Murari wakwa tugagucokeria ngatho cia mwanya nie njitagwo Ngugi wa Karanja MC. Turagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa rugendo rire wambaniri hamwe na ithwe kuma hindi atwagire subscribers umwe nginya riu tukinyitie more than 100k subscribers. Ngoro citu cigakena. Aya ni amaria makoretwo magitunyitirira na tuka gukwira atiri thank you for 100k subscribers. Nawe witagwo Mutai Kirunyu ndauga ni thank you ni undu wa MC Karanja na 100 subscribers. Good. Nawe witagwo Njitagwo Susu wa Gikandu na ni ngatho na ni twakena ni undu wa 100k subscribers for Ngugi wa Karanja. Ni gikeno. Thank you Shosh. Thank you Shosh. Nijitagwo Githuki wa Nyokabi ndagucokeria ngatho cia mwanya kuma ngoro yakwa gitina ni undu wa gwitikira kunyitirira MC Ngugi wa Karanja na subscription na riu ena 100k subscribers. Ngai akurathime na gwike wega. Amen. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Susu Jane wa Muhu na nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa Ngugi wa Karanja nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa anjĩkĩire ona arĩa mandeithĩtie onao nĩ ndĩracokia ngatho ndĩramacokeria ngatho me kũrĩa marĩ. Thank you very much for 100k subscribers. Subscribers. Thank you so much. Twagucokeria ngatho cia mwanya wendo ucio niguo tuonetie no tuguthi na mbere na gukora Ngai akurathime. Thank you. Bye. Thank you.